Gũkũ nĩ matũũra-inĩ ma Mumbu na Gakuyu mwena wa Kahumbu Kigumo kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa aikari a matũũra maya marehetwo hamwe nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Youth for Action and Rural Development nĩkĩo YAD, na itanya rĩa ũrĩa arĩmi aya mekwarahũra ũrĩmi wa kahũa ũrĩa ũhwererekeire. Mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ kĩa YAD, Maina wa Mbugu, augĩte nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa kahũa thoko-inĩ cia kĩmabũrũri na makĩria mabũrũri-inĩ ma Brazil na Germany, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũkunderu wa ũrĩmi wa kahũa na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩraria ndĩna ũmĩrĩru mũno nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ kahũa na gũtuĩka atĩ nĩ thiĩte ngathomera kahũa, nĩ ndahetwo ũhoro wa kahũa nĩ president ta director wa kũriũkia New KPCU, tukona atĩrĩrĩ kahũa kweli tũngĩkanyitĩrĩra nĩ gegũtũnyitĩrĩra onako na njĩra nene. Agĩthingata arĩmi aya gũcokerera ũrĩmi wa kahũa, wa Mbugu nĩ amathomithĩtie atĩ to nginyagia mũndũ akorwo na mũgũnda mũnene nĩguo akũrie kahũa, ĩndĩ angĩramata itina nini cia kahũa nĩ egũkorwo na umithio mũnene. Kũrĩa ningĩ eranĩire atĩ nĩ egũkorwo agĩtuĩkania matũũra matiganĩte ma kaunti ya Murang'a nĩguo gũthomithia arĩmi bata wa ũrĩmi wa kahũa. Kahũa kau ũguo rĩ, gatirĩ na faida angĩkorwo mũrĩmi egũkorwo akĩruta gĩtina gĩa kahũa kilo 1 kana kilo 2. Nĩ tũĩ kahũa no kaume kilo nginya 20 nginya 30 gĩtina, na ũcio nĩguo ũrĩmi ũgũkorwo wĩna faida. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria arĩmi tukĩmonia ũhoro wĩgiĩ kahũa na ũhoro wĩgiĩ other value chains cia kahũa. Nĩ tũĩ thaa ici kahũa, kirungo gĩothe gĩa kahũa, either nĩ mahuti, either nĩ bark, either nĩ makore, o mothe nĩ marĩ bata. Tarĩu nĩ tũĩ kũndũ ta Gatanga kwĩ arĩmi marendia mahuti ma kahũa mabũrũri ma nanja. Na kuona arĩmi aingĩ a kahũa maunĩtwo moko nĩ marĩhi manini ma kahũa, wa Mbugu nĩ eranĩire kũgena mabũrũri-inĩ matiganĩte marĩa magũragĩra a Kenya kahũa nĩguo kũmarĩrĩria nĩguo magũragĩrwo kahũa na bei njega, ũndũ ũrĩa ũgũcangĩra kwarahũra ũrĩmi ũyũ na njĩra nene. Last year rĩrĩa ndaheirwo ngerenwa ya one of the heroes, ndaugire ngũtũmĩra ngerenwa ĩyo gũteithĩrĩria mũno arĩmi, atimia na yuthi na ciana maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo na ũrĩmi. Na rĩrĩa njeraga mabũrũri maingĩ na kũu nja, wonaga atĩ kahũa ke goro mũno, ona gatingĩgũrĩka nĩ mũkenya wa kawaida, na tondũ thirikari nĩ yetĩkĩrĩrie arĩmi maown kahũa makĩria, ona kũmateithĩrĩria nĩgetha makorwo mena direct marketing cia kahũa, kũlink arĩmi na anyui a kahũa. Na nĩkĩo mweri ũyũ kana ũcio ũngĩ nĩ ngakorwo ngĩthiĩ Germany nĩgetha njarĩrie rĩrĩ anyui a kahũa. Maina wa Mbugu arakoretwo arĩ director gĩthĩ-inĩ kĩa New KPCU, na mwaka mũhĩtũku nĩ atugirwo na ngerenwa ya mũtongoria wa ikundi itarĩ cia gĩthirikari ũrĩa ũtungatĩire mũingĩ na njĩra nene kũgerera tabarĩra itiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.